Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, Jehova Nisi, rĩtwa rĩrĩa rĩahũthĩrirwo nĩ Musa gwĩta Ngai ũrĩa onire akĩmahotanĩra. Musa ahũthĩre rĩtwa Jehova Nisi riugaga bendera yakwa ya ũhotani. Rĩrĩa onire Ngai akĩhotanĩra ngombo, andũ arutĩte Misiri akĩmatwara bũrũri wa na nĩ kũmatwara amatwaraga bũrũri wa Kanani. Rĩrĩa matharĩkĩirwo nĩ thũ marĩ werũ-inĩ, marĩ anogu, marĩ ahũtu, ĩ na mahana tarĩ andũ a mũcu, makĩtharĩkĩrwo nĩ thũ yetagwo Amaleki. Ngai nĩ arutire Musa ũrutani twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ naguo kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩruta Musa atĩ ũhotani wa mbara iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre umaga kũrĩ Ngai. Onokorwo ciana cia Isiraeli gũtirĩ kũndũ tũthomaga marutĩtwo ũhoro wa kũrũa mbara mbere ĩyo, Ngai nĩ erire Musa, niĩ ndĩrenda woe moko maku na igũrũ ũhoe, na ũreke ndungata yaku ĩgwĩtwo Joshua atongorie arũme arĩa angĩ a Isiraeli mathiĩ marũe na Amaleki. Reke marũe ũrĩa moĩ, ũrĩa tu mangĩhota, reke marũe, no nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nao, tondũ niĩ nĩ niĩ heanaga ũhotani. Ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ wahahũrire Musa mũno, agĩkinya handũ akiuga Ngai no ahotanĩre ngombo, Ngai no ahotanĩre andũ matoĩ kũrũa. Ĩ akiuga we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe bendera yakwa ya ũhotani, na akiuga niĩ ndoire moko kũrĩ Ngai na Ngai akĩhotanĩra, agĩtũhotanĩra. Brother, my sister, nĩ gũtũririkania atĩ mbara iria tũrĩtũnganaga nacio thĩinĩ wa mĩtũrĩre, maita maingĩ nĩ twĩciragia ũhoro wa solution, tukarora kĩgĩna gitũ, akaunti citũ ihana atĩa, tukarora andũ aitũ, nĩ kũ ndĩ na godfather, nĩ politician ũrĩkũ njũĩ. No reke ngwĩre, mbara nyingĩ no ũini korwo tu wacũthĩrĩria Jehova Nisi, Ngai ũrĩa ũrũaga ũrũaga mbara ya ciana ciake na akamahotanĩra. Ngai nĩ bendera itũ ya ũhotani. Ndĩramenya nĩ mbara ĩrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩrũa mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe aitũ tokorwo nĩ tũrarũa mbara na mĩrimũ, amwe tũrarũa mbara ya mathirĩ, kwĩna marũni marakũhanyũkia, amwe tũrarũa mbara ya kĩbamĩrĩ, nĩ kũrĩ na njũkanĩrĩro kana ngayũkano itarathira, amwe aitũ nĩ ya ciana citũ, amwe aitũ nĩ mawĩra-inĩ kana biacara-inĩ. Reke ngwĩre, Ngai etagwo Jehova Nisi tondũ nĩ aheaga ciana ciake ũhotani mbara iria ciothe mangĩkorwo makĩrũa. Na ira nĩ tũronire ũgwati wa kwaga kuona Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Rĩrĩa wathiĩ bũrũri waku wa kĩĩranĩro, handũ ha kuona irathimo iria Ngai arakũhe thĩinĩ wa wĩra ũcio, thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo, thĩinĩ wa relationship ĩyo, we wĩra waku nĩ kũrora marimũ. Marimũ maya mahana atĩa? Ĩ matũra maya mahana atĩa? Ĩ, ũyũ ndũngĩhota kũ-penetrate ũyũ, na ndũngĩhota kũmũ understand. Ũrarora negatives handũ ha kũrora mawega ma Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio akũhe. Na unfortunately, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũlose kĩheo gĩaku. Isiraeli macangacangire werũ-inĩ mĩaka 40 nĩ ũndũ wa kwaga kuona wĩhokeku wa Ngai. Ũrĩa wamahotanire na akamarũĩrĩra hau kabere na akamahe ũhotani, makĩaga gwĩtĩkia atĩ no amahotanĩre igũrũ rĩgiĩ marimũ na matũra manene marĩa monete. Ngai angĩrotũteithia. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ ti mbara iria ciothe tũnganaga nacio twagĩrĩirwo nĩ kũhanyũka tũrĩ kwĩ Ngai tũmwĩre, Mwathani, njehererie ĩno. Ti mbara ciothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra Ngai atwehererie. Nĩ kũrĩ mbara twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai atĩrĩ, rĩu tũrenda tũhe courage, ndĩrenda tũhe hinya, ndĩrenda tũhe ability ya kũrũa mbara ĩno, tondũ ti mbara ciothe Ngai endaga gũtwehereria. Ĩna exams Ngai endaga tweka, tũkarũgama, tũkahĩtũka, na agatuĩka wa kũgocithio. Nĩ kũrĩ hĩndĩ arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo manyariragwo mũno thutha wa Jesu gũkua na kwambata, na magĩkinya handũ rĩrĩa mahunjagia. No ũririkane Petero na Johana magĩthiĩ hekarũ-inĩ rĩrĩa mahonirie kĩonje kĩrĩa gĩatũrĩte hau gwa kahinda karaihu, na makĩambĩrĩria kũnyarirwo nĩ Afarisayo na atongoria a Ayahudi nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mekire. Nĩ makinyire handũ magĩtwo, makĩrwo, aca, mũtigacoke kũhunjia na rĩtwa rĩa Jesu. Makiuga no nginya twarie na no nginya tũhunjie ũhoro ũrĩa tuonete. Ĩyo nĩyo ũcio nĩguo thaka wa personal testimony, tondũ waragia maũndũ marĩa wonete. Rĩu rĩrĩa arutwo merirwo ũguo rĩ, nĩ monire nĩ kũrĩ na persecution, ona nĩ mahũrĩtwo iboko, ĩ nĩ marigĩtwo nĩ atĩa, nĩ ma persecutetwo, makarigwo megwĩka atĩa. Matiathire kwĩra Mwathani, tũragũtrust Ngai, Herode no nginya akue. Mwathani, tũrakwĩhoka. kũraga ng'ania na ng'ania na ng'ania arĩa maratũhurire iboko no nginya morage. Aca, merire Ngai atĩrĩrĩ, tũrenda ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku hinya na ũgana na ũcamba wa kũhunjia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhunjia. Kwĩna iboko, kwĩna rũciũ, kwĩna rũhiũ, kwĩna gũkĩrĩrwo, kwĩna kũmenwo, no Mwathani tũtirakwĩrwo twehererie maũndũ macio, tũtirakwĩrwo twehererie danger, ithuĩ tũrakũhoya ũtũhe hinya na ũtũhe courage ya kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhunjia. Ta reke thome maandĩko maya thĩinĩ wa ibuku rĩa maandĩko ma ũtũmwo kana mawĩko ma ũtũmwo 4 kuma mũraini wa 23 nĩho rũgano rũu rũrĩ. Na magĩkiuga ũrĩa mekĩte atĩa, ũrĩa manyarirĩtwo, magagĩthiĩ na mbere, magacoka magakinya handũ makiuga atĩrĩrĩ, mũraini wa 28 maraiga atĩrĩrĩ, o mekire Mwathani ũrĩa hinya waku na wendi waku watuĩte o mbere atĩ nĩguo gũgatuĩka. Na rĩrĩ Mwathani, kĩone ũrĩa matwĩhĩtĩire, ĩ ona ũrĩa matwĩhĩire, na ũkĩhotithie ndungata ciaku kwaria kiugo gĩaku irĩ na ũmĩrĩru mũingĩ. Tambũrũkia guoko gwaku ũhonanie na ũringe ciama na morirũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu ndungata yaku theru. Nĩ ihoya rĩa atũmwo, matirahoya mehererio mwaki, matirahoya mehererio irĩma ici kana mathĩna maya marahĩtũkĩra, marahoya Ngai maheo hinya. Mwathani tũhe grace. Nĩ ndĩramenya Mwathani kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrahatĩrĩria, nĩ ti kĩega ũguo mũno, no hoya ũkĩeherie, no ũngĩkorwo ndũgũkĩeheria, Mwathani he grace ya kũ go through it. Mwathani reke ũtugi waku ũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ ngĩrũa na mbara ĩno, tondũ we nĩ Ngai bendera itũ ya ũhotani, he ũtugi na ũhe grace ya kũrũa na ũndũ ũyũ ũnjũkĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩho ũngĩkorwo ũrera Mwathani, Mwathani njehereria na ndarĩ areheria, tokorwo arenda ũcenjie ihoya rĩaku, wanjie kwĩra Mwathani rĩu ũkũnje ũkũnje kĩrĩa moko ma cati yaku, Mwathani rĩu kĩhe hinya, he hinya nĩgetha hote kũrũa mbara ĩno, nĩgetha ũhotane. Ngũririkana Jesu akĩra Petero akĩmwĩra, Caitani nĩ ahoete nĩgetha agũthingithie, no ndinamwĩra atĩ ndigwĩka ũguo, ũrĩa ndeka ndakũhoera ũgĩe na grace na strength ya kũ go through it, no na warĩkia kũhotana rĩ, ũke ũgĩe na ũira wa kũmĩrĩria arĩa angĩ. Nĩ ha Ngai arakwĩra wĩkĩre hinya? Ĩ papasi, we ti arĩa magũaga, we ti arĩa mahotagwo nĩ igerio, we rĩrĩ nĩ ũkũhĩtũka na Ngai nĩ egũtuĩka wa kũgocithio nĩ ũndũ wa kũhĩtũka gwaku. Ti mathĩna mothe Ngai aratwĩra tũkona tũkahanyũka kũrĩa Mwathani tũhererie ũyũ, aca. Mamwe nĩ aratwĩra atĩrĩ, nĩ tũhoya tũhe grace, atũhe courage na atũhe hinya wa kũrũa na kũhotana, tondũ nĩ Ngai ũtũhotanĩra mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ririkana nĩ Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta atĩ we wĩ Ngai bendera itũ ya ũhotani, na mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, maũndũ marĩa tũtũnganaga namo magatũritũhĩra, wĩ Ngai ũkoragwo wĩharĩirie gũtũhe ũhotani. Mũthĩ nĩ watũririkania atĩ ti mathĩna mothe tũtũnganaga namo ũhanyũkaga kũmeheria, mamwe nĩ ũtwĩraga tũkũhoe na nĩgetha ũtũhe grace na nĩgetha ũtũhe hinya wa gũcemania namo. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩrũa mbara ngũrani ngũrani mũthenya wa ũmũthĩ, amwe mararũa mbara cia kĩhiko kĩao nĩ family ciao, Mwathani kwĩna njatũkano, amwe mararũa mbara cia mawĩra nĩ wagi wa mbeca, amwe nĩ mbara cia biacara, amwe nĩ mbara cia mĩrimũ, Mwathani, amwe nĩ mbara cia magoti, nĩ marakinya handũ makarigwo, Mwathani gũgũthiĩ ũũ nginya rĩ? Ndakũhoya harĩa ũngĩenda, harĩa marakwĩhoka, mahe hinya Mwathani, mahe ũtugi waku, mahe grace ũrĩa waheire arutwo aku, na nĩgetha mathiĩ through exam ĩyo, through kĩgerio kĩu marahĩtũkĩra, mwaki ũcio marahĩtũkĩra, mahe grace, tondũ we Mwathani ũngĩaga gũtũhonokia mwaki-inĩ, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩgerera mwaki-inĩ. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tũramenya atĩ bendera yaku ya ũhotani no ĩrĩinio thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũrarũa naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũrĩraha wega waku tũrĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, ona gũ take time yaku ũkanyandĩkĩra message. Ngai akũrathime. Patrick Ibũrũ, nĩ thengiũ mũno ũndũ wa message yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwĩna Samian Ngai mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete, nĩ mũndathimaga na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kũhe moral support. Karathi Halon, wĩkĩrathimo mũno my brother, na nĩ ngenaga hingo ciothe ndakuona. Ririkana Ngai angĩaga gũkũhonokia kuma kũrĩ ũgwati fulani nĩ tondũ nĩ arenda gũkũhe grace. Ya kũ go through it. Tiga tu kũmwĩra kweheria mathĩna-inĩ, rĩmwe mwĩrage Mwathani, he grace ya kũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ, nĩgetha ũgĩe na testimony ya gũkomĩrĩria mũndũ ũngĩ rũciũ. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo, mũrĩ andũ a magegania, mũtindie thayũ. Ngai amwĩke wega na amũtuge. Asanteni sana nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Ngai amũrathime.